Itora-inĩ rĩa Makongeni Thika kaunti-inĩ ya Kiambu nĩkuo tũracemania na Ruben Maina thukuru-inĩ wa Shalom Technical Institute arĩ mĩhang'o-inĩ yake ya o mũthenya ya ũthondeki wa indo itiganĩte iria akoragwo agĩthondeka akĩhũthĩra ciũma. Ruben nĩatũtarĩirie ũrĩa ambĩrĩirie wĩra ũyũ akiuga nĩ ũmwe wa mawĩra marĩa atangĩrira kuona nĩguo mũteithagĩrĩria kwĩmathĩra mũgate wake wa o mũthenya. Ndauma form 4 ndatumĩirwo kabango ga guoko success card no kari kanene mũno gũkĩra guoko. Rĩu ndauma form 4 rĩrĩa mũndũ akoragwo idle kau nĩko ndoire ngĩamba ngĩrutania ngĩthondeka rĩngĩ. Rĩu kuma hau rĩ ngĩhota rĩu gũthondeka indo nyingĩ, no rĩu ndiarĩ na kũndũ gwa kũgũra bits, koguo tarĩngĩ mĩeri igana ũna ũguo ndaikarĩte gũthondeka kĩndũ, kau nĩko ndarutanagia ngathondeka rĩngĩ. Rĩu rĩrĩa ndacokire ngĩona kũndũ ingĩruta bits ngĩambia practice gũgĩkorwo nĩ ũndũ waingĩrire thĩinĩ wakwa. Koguo kuona atĩ o mũthenya nĩ wahota gwĩka ũndũ mwerũ rĩ, ona ti ũndũ wagucĩrĩirie, nĩ kuona atĩ o mũthenya nĩndĩrahota gwĩka ũndũ mwerũ rĩ, ngĩthiĩ ngĩkora ndĩreka maũndũ nginya gĩtuĩka business. Ona thengia wa wĩra ũyũ kuonekana ta wagĩrĩire kũrutwo nĩ atumia, Ben augĩte wĩra nĩ wĩra kuona gũtikoragwo na mbia ngarange kana irĩrũri. Ũndũ ũyũ wonekaga tarĩ wa atumia mũno tondũ nĩo mathondekaga bags, magathondeka mĩgathĩ, mindira. No rĩu rĩ niĩ ndatekire advantage ĩyo, ũguo andũ marona nĩ wa atumia rĩ, mona mwanake ũraruta wĩra ũcio rĩ magatuĩka more interested. Ũguo ndatekire advantage ĩyo. First thikũ cia mbere ndaiguaga ndĩna guoya tondũ mũndũ nĩndona andũ mekũrigwo ndaruta wĩra ũcio ndĩ mwanake, ndarigagwo ũrĩa andũ mekũnjoya. No rĩu rĩ ndacoka ndarealize rĩu nĩ wĩra nĩ passion ndĩnayo rĩ, ngĩtake advantage. Ngiuga rĩu kuma rĩu rĩ ũrutaga na passion, na andũ arĩa manjũria tondũ andũ nĩ aingĩ rĩu moka kũria ciũria tondũ nĩ marona nĩ wĩra ũrarutwo nĩ mwanake nĩ marenda kũmenya mũno rĩ, rĩu ngahota kũmerethera. Koguo ndatikire advantage ĩyo, ũrĩa andũ marona wĩ ũndũ unique makona tarĩ tondũ ũrekwo nĩ mwanake nĩ kaũndũ unique, ngĩtake advantage. Koguo rĩu hĩndĩ ĩyo ona ngwĩciria market yakwa yagĩrire tondũ ndaruta rĩu ndĩ mwana. Kũringana na arutwo arĩa mathomaga mathomo megemainie na ũthondeki wa mĩgamie ya ciũma, maugĩte ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya gwĩthemana na kũingĩra na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, kuona meciria mao makoragwo makĩhũthĩka hĩndĩ ciothe. Wakati unafanya hii kazi, you can't be idle, inaweza kukeep busy, it opens your mind, inaweza kusaidia even if kuna kazi nyingine unafanya bado. Hii ni muhimu kwa mtu ambaye bado anaweza kujinua kidogo na jidua kidogo na hii biashara. So my time I take to this as compared to what I was doing, and I like the work, and I can do it most of the time. So hizi masaa zingine ya kucheza na vijana na kudeal na hizi drugs inaweza kuharibu mwili. I do my work to I must take my time to do it, so I love the work. Nake mwarimũ mũnene thukuru-inĩ ũyũ nĩagathĩrĩirie mathomo maya akiuga nĩ kĩguni kĩnene gĩa kwandandũra mĩeke ya mawĩra. Ũrĩa kwa njĩtagwo Joseph Mũrĩithi na the principal wa Shalom Institute. Shalom Institute thĩinĩ wa taũni ya Thika, na nĩ tũthomithagia kothi mĩthemba mĩingĩ. Nĩmwe ya kothi icio nĩ ĩyo kothi ya beadwork, na nĩ kothi ĩteithĩtie andũ aingĩ ethĩ ona andũ angĩ mena mĩciĩ yao kũgĩa na wĩra wa kũruta na wĩra ũngĩmateithia kũingĩria mbeca thĩinĩ wa mũtũrĩre wao na mũtũrĩre ũgakorwo wĩ mũhũthũ. Andũ aingĩ arĩa mararĩkia macukuru mararora o mawĩra marĩa twĩtaga white collar job, no nĩ wega kũmenya atĩ kwĩna mawĩra maingĩ mũndũ angĩruta ma kũmũteithia na marĩa maramũhotithia kwe services kana gwĩkĩra ũndũ thĩinĩ wa community kana andũ arĩa mamũthiũrũrũkĩirie. Kuona andũ aingĩ meciragia wĩra wa njua kari no mĩnoga tu na ĩndĩ ndĩrĩhaga,
ni ugwite kigeranio ni amu wira uyu ni ukoragwo ukiingiria mbeca ukira mundu wandikitwo wabici koguo ni retana rikitio we utige gucagura wira ni amu wira ni wira. Ngiribotera mohoro ma Gikuyu TV kuma Makongo thukuru-ini wa Shalom Institute njitagwo Wambui wa Icũgũ.